Ngai wa maithe maitũ nĩwe Ngai, ĩwe Ngai mwene Nyaga, Ngai nowe Ngai. Atĩ yũrage ĩkĩaga ndagatiga gũtuĩka Ngai kuma kĩambĩrĩria nginya rĩu nginya irĩkĩrĩro, we no gũkorwo arĩ o Ngai maũndũ-inĩ mothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngakĩkena mũno nĩ gũkorwo ndĩna athuri erĩ ndĩĩte mũno, na njokagia ngatho atĩ rĩrĩa twamwĩta nĩ mũtigaga marĩa mothe mũkauga rekei tũke twarĩrĩrie maya. Awa harakinya handũ tũrona thĩinĩ wa census iria irarekereirio cia 2019 atĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ tũtirĩ na mbeũ njĩthĩ, gũtirĩ na mbeũ njĩthĩ, na kwĩna kĩeha kĩnene ũũ atĩ thutha wa mĩaka 10 ĩgũka tũgĩkwo census ĩyo ĩngĩ, haha tũrauga twĩ mirioni 8, haha tũrauga atĩ nĩ twĩkeneire gũkorwo twĩ rũrĩrĩ rũnene, hahota gũkorwo hena thĩna mũnene mũno mũno mũno. Tũkĩanjĩrĩria hau nĩ hatũtereire ikinya ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ? Mũthikĩrĩria, kĩa ngũgeithio rĩngĩ. Njĩtagwo Joseph Kaguthi, na Kaguthi rĩ nĩ mwanake wa mũthuri wetagwo Kĩbabu wa Mwethera, wa Kĩguta wa Kĩnyua, na ngakinyĩra Kĩnyua ũcio ũcio harĩa mũhĩrĩga witũ umĩte, tondũ ndĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Kĩnyua, ngathiĩ ngakorerera na harĩa gatagatĩ kĩrĩa harĩa Mathioya na Iratĩ ciambĩrĩirie gacoco hau nĩho Kĩnyua ũcio nĩguo warĩ, nĩguo warĩ wa Kĩnyua. Baba rĩ, rika rĩake nĩ rĩa Kĩnjaku, rĩa marĩa maruire 1925. Ũguo rĩ, tũngĩikara haha ũnjoe tondũ ndarĩ nĩ niĩ kahinganda ka mũtumia wa mũthia rĩ, na ũrĩa ndonire ndarehwo kuma rĩrĩa ndambirie kwĩmenya rĩ, no twarie hanini nĩgetha ngiuga ũrĩa ngũkorwo ngiuga rĩ, ũkona harĩ handũ ndarĩ na ũmenyo kana ndekirwo ũna, ngĩka ũna, ngĩka ũna. Maũndũ marĩa mamwe tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wamo haha, ngakaya niĩ nĩ njũĩ nĩ ngaĩte mũno, tondũ nĩ njugĩte ihinda inene mũno rũrĩrĩ nĩ rũrahuka na nĩ rũkũhuka, no rũkinye handũ kũhuka kwaruo tũremwo nĩ kũrũrũgamia. No gũkinye ũguo, tondũ kwĩ mĩtugo mĩingĩ mũno tuoete ya na kũu na kũu na kũu na kũu, tũkariganĩrwo nĩ kũrora kĩ gũkũ, nĩgetha rĩrĩ gwĩtwo mũcemanio na andũ othe makinya ho rĩ, twambĩrĩrie na rwĩmbo ũkai haha tũrĩre, ĩ tondũ rũrĩrĩ nĩ rũreka atĩa? Rũrahuka. Nĩ rũrahuka, na nĩgetha rĩrĩ twambie kuonania atĩrĩrĩ, nĩkĩ na kĩ twĩkĩte kĩũru. Nĩ Ngai tũgũthiĩ tũgathĩnjĩre Kĩrĩnyaga tũmwĩre nĩkĩ tũrenda kana nĩkĩ tĩrĩ tiga rĩrĩa ũraigua atĩ thĩinĩ wa fertility, mũthikĩrĩria rĩ, nĩ ĩtaragwo kana ga kairĩtu rĩ, kuma mĩaka 15 nginya 49 rĩ, atanate maciara rĩ, akoragwo ena twana tũigana thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu. Ĩtagwo fertility rate, total fertility rate. Thĩinĩ wa census itũ ya 1979 rĩ, Nyandarũa rĩ, nithuĩ twarĩ namba 2 total. Yatongoretio nĩ Gĩthii, twana 10.38 harĩ mũtumia ũmwe. Nyandarũa yarĩ twana 10.18. Ũmũthĩ rĩ, kũratuĩka mũciĩ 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 nĩ nyina na ithe na kana kĩ kana kamwe. Kisha you are gone. Ũngĩrora nyamũ iria ciĩtagwo cohorts, cohorts census rĩ, ĩthondekagwo atĩrĩrĩ, mĩaka 5 5 5 5 5, nĩgetha ũhote kuona thĩinĩ wa total fertility rate. Ũngĩoya census volume 3 ĩno ĩraumire rĩ, ndĩnayo na no ngũnengere ĩrĩ thĩinĩ wa online. Ũngĩrora rĩ, nĩ ũkuona cohort iria cia mĩaka 9 nginya 14 rĩ, nĩ aingĩ gũkĩra. Twana twa mĩaka 5, 4 nginya 9, na nĩ tũnini ningĩ tũtũ nĩ tũingaingĩ nĩ gũkĩra tũtũ twa mĩaka 0 nginya mĩaka 4, meaning nĩ kũnyiha rĩu tũrathiĩ twĩkĩte atĩa, atĩ ũngĩthondeka graph ĩrĩa tũthondeka, arĩa moĩ statistics itũ, handũ horĩa yũkaga ũguo rĩ, itũ rĩ ĩkwambĩrĩria harĩ nyinyi, ĩthiĩ ũguo ta ĩna kwashiorkor, coke yambate ũguo. Ya andũ arĩa ta rĩu angorwo nĩ Nyanza, ndĩronire yao nĩ nene ũguo, no ĩgakora ningĩ rĩu ndĩrĩ na mĩaka na gũkũ igũrũ nĩ andũ anyinyi mũno, nĩ makuĩte mũno, ũkona ningĩ nĩ kacekeha mũno. Rĩu ũngĩrora ũhoro ũcio rĩ, arĩa rĩ no mahote kũrikaba, ithuĩ tũtingĩhota kũrikaba twarega kwĩrora he kũndũ ndĩrĩ ĩrakinya handũ tũrengerwo volume icio ingĩ iria igũtuonia na kũu thĩiniĩ rĩ, nĩ mũkũrwe-inĩ kana nĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ kĩ, nĩ kwĩhĩirwo mũno, tondũ ĩno nĩ average yoka. Na rĩrĩ, rĩrĩa tũrakayaga haha tũkiuga rekei twĩtĩkĩre polygamy, andũ maronaga ũkaigua rĩu rĩ, na nĩ waririkana twarĩtie na njamba itũ ya wĩra, ngĩmũkanĩra 204, ngĩmwĩra nĩndambia kuona census itũ ya Kenya, Census Central Bureau, ũkona mwaka mũgima rĩ, nĩ tũrathika andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa tũraciara thĩinĩ wa location cigana ũna thĩinĩ wa Central Nyanza. Of course, ĩyo nĩ ndambĩrĩirie, ndamĩonete na ngeta MP ciothe a Nyanza 1996, ngĩmera nĩ tũrathika andũ aingĩ gũkĩra ũrĩa tũreka atĩa, tũraciara. Ndionire magĩkaya, no ĩno itũ rĩ, nĩwaririkana niĩ kĩoni harĩa ndarorire rĩ, ndaugire nĩ twambie kũgĩa na atumia aingĩ, tondũ airĩtu aingĩ rĩ, twĩna airĩtu aingĩ mũno, nayo ndigũkũhitha. Ndaria ũguo rĩ, nĩ matuĩkire very frank with me, akanjũria atĩrĩrĩ, "Niĩ no nyende mwana, no ndingĩona ũkũhe." Rĩu no arũme nao makametigĩra, tondũ rĩu naguo watho rĩ wokire ĩ, atĩ rĩu nĩ ta gũtegwo arategwo. Rĩu gũkagĩa na confusion, na tũkauga atĩrĩrĩ, korwo nĩ gũkĩgĩa na mĩcemanio ĩrĩa twĩtaga leaders meetings, na ĩyo rĩ ambina PC na ũrĩa twĩkaga rĩ, ndambie nĩ kuona ndĩna ma PC makwa ma Western, Paul Boit na John Gordon Boro, kwahĩngĩtana mũno mũno Nyanza rĩ, Western rĩ, etanaga mũcemanio rĩmwe tũgeka annual, o mwaka rĩmwe, rĩmwe tũgeka Kadui kũrĩa Bungoma, mwaka ũrĩa ũngĩ tũgeka Bukungu, ũngĩ tũgathiĩ Busia. Nyanza ndatwaraga andũ othe kĩ Tom Mboya Labour College, angorwo nĩ kwagĩa na thĩna wa gĩthomo ta 1994, kwarĩ na thĩna mũno, gĩthomo gĩgĩkwo ũru mũno. I brought everybody to order, MPs, bishops na everybody. Gũkũ gwitũ twaga gwĩka ũguo, twambire gũteng'erera tũnyamũ tũtũ twa teti mũtheri, mũteti, tondũ theri nĩo matũhĩtĩirie mũno. Mararũmĩrĩra power, no matirarora kĩ mathĩna maitũ, nĩgetha rĩrĩ tuge kwĩ maũndũ tũgũcenjia ma rũrĩrĩ rwitũ, na no tũmacenjie, tondũ rĩrĩ nĩwaririkana Wangarĩ, nĩ kwarĩ na hĩndĩ twarĩ na Affiliation Act. Affiliation Act rĩ, ithe ndĩathengirio. Marriages Bill, nĩwaririkana the late Jane Kiano arĩ chairman wa maendeleo ya wanawake, akiuga nĩ marĩtwaraga arũme kamĩtĩ nĩ ũndũ wa andũ tarĩ atumia, makiuga ĩhĩ, aya nĩ arũme, nĩ tũmoĩ to David na Uria warĩ na thĩna. Ona noguo kĩ no mũhaka tũkinye ho nĩgetha twĩre bishops atĩrĩ, nĩ tũmwendete, no angĩkorwo nĩ mũkwenda tũkorwo twĩ kanitha-inĩ, no mũhaka tũrore macirahi ya kĩ ya rũrĩrĩ. Twĩha tondũ nĩ ũraria nao, nĩ njũĩ ona ikundi-inĩ wĩ nao, mũndũrũme nĩkĩ nĩ hahaha tũtereire ikinya, nĩ haha tumĩte reri-inĩ ĩrĩa twĩtaga reri ya Ngai? Twaumire reri-inĩ ihinda iraya, toguo waigua Joseph Kabuthi agĩtarĩria, ihinda iraya mũno. Ah, na nĩ ũkũririkana ona mbeũ njithũ itũ he mĩaka yoka yahũrwo mũno nĩ makĩenda gũtonya kũrikĩra kĩrĩra-inĩ kĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, no hakĩaga mũndũ wa kũmarũnga, tondũ mũtaratara witũ wa Gĩkũyũ rĩ, tũroraga arĩa me mbere itũ, na nĩkĩo kwĩragwo mũkũrũ gaya wonie mũruna. Nĩwanyita? Rĩu makĩaga mũndũ wa kũmatara, makĩhĩngĩka. Mahĩngĩka rĩ, handũ ha kũmacaria ta athuri tũmarũnge rĩ, twarĩtie kũmahũra kuma na mũciĩ. O hau. Tũkĩmatutaga na nja, tũkĩmarutaga na nja. Hau nĩ kĩmera kĩa rũrĩrĩ. Twateire nĩ horo twekire atĩa? Ĩĩ. Ũguo rĩ, harĩa twaumire reri-inĩ rĩ, twaumire reri-inĩ ũhoro wa mũrerere wa mwana wa kahĩĩ, tondũ nĩwe ũgatuĩka kĩ mũndũrũme ũyũ na mũndũrũme ũyũ, nĩgetha agĩe na ũigĩrĩrĩki, tondũ mũndũrũme nĩ kũmenya mawĩra make nĩ marĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ. Macio nĩmo atarĩ arataũkwo wega. No tuge Ngai nĩ endete rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tondũ nĩ twambĩtie gũcoka na gũcaria harĩa mbugi yatereire mũrĩa. Nĩ twambĩte kũririkana nĩ tũrĩ Ngai wahoyagwo nĩ maithe maitũ na akaigua. Nĩ twambĩte kũririkana ũguo. Ũguo rĩ, mwana wa kahĩĩ arerwo ta kahĩĩ na arerwo nĩ ithe ta kahĩĩ, tondũ agatuĩka ta ithe. Makumanwo na nyina eka atĩa arĩkia kuonga? Mwana wa Gĩkũyũ arĩkagia kuonga ta mĩaka igana, Joseph Kaguthi? Ta mĩaka 3. Atũmwo akagĩre kinya kĩa mbakĩrĩ, kana akerwo ta thiĩ ũndehere kanyamũ kana hana rĩ, ateng'era athiĩ arehe rĩ, ũguo nĩguo niĩ niĩ njũĩ. Arĩkia kũrehe, angorwo nĩ gathimũ gaketirio rĩ, na ũguo nĩ aigua ũrĩa arerwo rĩ, ndũĩ ndatiganaga na nyina aciarwo. Haha. Tondũ no arogwo. Nĩ egũthemengwo. Kana athemengwo. Rĩu aikaraga na nyina ũguo. Rĩu rĩrĩa arĩtũmwo wone nĩ athi neka ũguo rĩ, niĩ nĩguo njũĩ ndacokire ihu-inĩ. Gũcokio ihu-inĩ gũciarwo rĩngĩ, na nĩ ndirikanaga thĩgĩrĩ ngĩrwo ndĩre na ngemi cigana? 5. 5. Ikiugwo. Ikiugwo, na ngĩigua baba oria gĩkuũ kĩu kĩarĩ kĩritũ, ndingĩkĩririkana ĩ gũkĩra hau ũguo. No rĩu nĩ ndokete kũmenya atĩ orie nũ woka, agĩkĩrwo nĩ mũthoniguo, agĩkĩndathima ongana makai merĩ, ũgatuĩka njamba, mũthamaki na gĩtonga. Rĩu niĩ kĩrathimo gĩakwa kĩambire kĩ rĩu kuma harĩa. Hau ũguo rĩ, nĩ ndambire gũikarania na baba mũno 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 ndĩ kahĩĩ, na nginya ona rĩmwe nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndagambire pece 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 makĩaria na athuri, agĩtheca na akĩrĩ kira rĩu ũguo nĩyo na akĩnjĩta kiugo kĩnene nene. Rĩu na ihĩĩ iria twarĩ nacio haha rĩ, rĩu ngĩambia gũtuĩka teased. Rĩu that one is memorable harĩ niĩ rĩu mũno. Now kuma hau rĩ, nĩũĩ we kahĩĩ ke tuge atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrauga ũhoro wa kĩndũ mũratũmĩra kiugo boy child, kana karĩkia kuma harĩa nĩguo gegũtuĩka gũtuĩka child, gĩgatuĩka nĩ kahĩĩ. Kahĩĩ. That's not a child, rĩu nĩ kahĩĩ. Ngĩkũra ũgakinya handũ ĩyo gĩgatuĩka rĩu kĩhĩĩ, handũ ũtarĩtiraga na kĩ na thoguo. Kĩhĩĩ kĩngĩaga gũtuĩka kĩhĩĩ, kĩrũndwo, kĩhũrwo, kĩrũndane, kĩ gĩke atĩa? Gĩthiĩ gĩkarũge ngero, gĩgeke adventure ya ihĩĩ, nĩ gũgakinya handũ nĩcio icio ũrona ireyũraga, ĩ tondũ gĩtirĩ ũthĩna kĩonete. Rĩu rĩ, ũrĩa wa mũthuri arauga rĩ, nĩ hau kũu nĩ kũrĩa twatereire mũno, akarerwo nĩ nyina na kwĩre ũndũ ũmwe na mũthikĩrĩria haha ngĩaria ũguo rĩ, no nyende ũnjohere na ũtuĩrie nĩkĩ gĩatũma njuge ũguo. Gũtirĩ mũndũ wanja ũngĩrera kahĩĩ gatuĩke kĩhĩĩ, gatuĩke mũndũrũme, mũndũrũme. Reke njoerero hau, Joseph, njuge atĩrĩrĩ, Njenga. Nĩ waigua mwana harĩa marekanire na nyina? Mwana ũcio rĩ, anjia kuona araikarania na ithe nĩgetha one maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũndũrũ nĩ mũndũrũme, na anjia kuonio indo cia mũndũrũme nĩ irĩkũ, anjia kuonwo ũhoro wa mahiũ, akorwo nĩ gũgũthiaga kũrĩithio rĩ, rĩu gũtirakĩrĩithio, kũrathiĩ gĩthomo. Kũrathiĩ gĩthomo, no arathiĩ gũthoma akĩragwo atĩrĩ, rĩu rĩ, mĩtugo yaku rĩ ti ya kairĩtu, mĩtugo yaku rĩ, we nĩwe ũngĩtuĩka ũmũthĩ ũyũ Njenga rĩ, tondũ mũndũ kĩhĩĩ nĩkĩo gĩgũcoka kĩrĩrua gĩtuĩke kĩrui. Na gĩatonya kũu kũrua rĩ, nĩ gĩkũheo kĩrĩra kĩa ũndũrũme, kĩraheo kĩrĩra kĩa ũndũrũme, na kũu ona itekwenda gũtonya mũno, athuri matikahũre rĩ, nĩ kwarĩrwo atĩrĩrĩ, we nĩwe ũrĩciara, nerwo ti ũru gwĩka guo, ĩ tondũ rĩu areretwo akĩonagio nĩ ũru. Rĩu haru arerwo atĩrĩrĩ, ti ũru, ũndũ ũcio nĩ mwega, kwanja agatuĩka akacanjamũka, akauga ũguo ti ũru. Tondũ nĩ anjia kwĩrwo makinya marĩa agĩrĩire. Akiuma kĩganda arerwo atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, nĩwe ũgũtuĩka mũgitĩri waku we mwene, mũgitĩri wa nyũmba yanyu, na mũgitĩri wa rũrĩrĩ, rĩu tũtige kuga nginya bũrũri. Nĩwanyita? Ũguo arakũra na meciria macio. Ngwenda gũkĩra ũmũthĩ ũyũ na PC nĩ akĩonete ũguo rĩ, anake a Gĩkũyũ mangĩigua mbara yatuthũkana haha rĩ, ũkũmanyitĩra Garissa. Macokaga ũũ. Kĩangũteithie rĩu hau ningĩ. Harĩa niĩ ndakũrĩire rĩ, nĩ gwakoragwo gũkĩrario mũkuogo, ũkaigua kwĩ nyĩmbo. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ gwa kĩrĩa area ya AIC, AIM. Niĩ ndabatairie AIM, kana no AIM, rĩtwa Jothagu. Gũkerwo Jumamothi narĩ tũgakorwo twĩ kũna. Rĩu rĩ, ndũĩ rĩu nĩ kĩcigi ũguo handũ angorwo nĩ ta kĩharo gĩa cukuru ũguo. Anake ndona ũrĩa maraina na airĩtu rĩ, na ndĩ kĩhĩĩ rĩu rĩ, rĩu no menya rĩu rĩu nĩndambĩrĩria gũtamani. Kwĩrirĩria. Kwĩrirĩria gũtuĩka rĩu mũndũ mwanake. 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 Na rĩu mĩtugo ĩyo rĩ, ũkona ndĩmũgirĩrĩrie mũno, na ndahĩtia hanini ũguo ngũhũrwo nĩ everybody, nĩguo ihĩĩ ciahũragwo. Ĩ nĩ mũndũ wothe. Gĩgakorwo nĩ kĩagĩa na hamu ya gũkorwo nĩ gĩatuĩka mũndũrũme. Kĩa rĩu tũke harĩa. Transition ya gũtuĩka mũndũrũme. Na nĩ ũiguĩte haha mũndũ ũngĩ twĩna mũthuri ũngĩ haha akiuga atĩ angĩigua atĩ no erwo acoke harĩa harĩa akarue nĩ kũra angĩũra. Ona niĩ ingĩrwo atĩ ũguo nĩ ngwĩka ũguo. Rĩngĩ. No nani kuga atĩ no ũherithie njigue ruo atĩ nĩgetha rĩu ndĩtigĩre. Thutha na kũnjĩta kĩhĩĩ kana kũrehe ũhoro ta ũcio no ũhĩtĩrie mũno. Tondũ ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ through handũ hau ndũngĩmenya na ndũngĩtiga na ndũngĩhota kwĩra mũndũ. Ndũngĩhota kwĩra. Tondũ o mũndũ akoragwo O mũndũ ũrĩa na hake. Hake hake. Ũgatuĩka rĩu no atuĩka mũndũ. Atĩrĩrĩ, atĩ rĩu ona rĩrĩa warĩkia kũrĩkia hau ũgatuĩka njama ya ita. Atĩ rĩrĩa kwagĩa mbara we nĩwe ũgũthiĩ. We nĩwe ũgũthiĩ mbara. Na icio to gũkũ gĩkũyũ-inĩ gitũ gika. Nĩ community kĩ? He ndagĩka ĩmwe. Nĩgetha tondũ hau ĩyo ya ĩyo transition ĩyo rĩ, ĩyo nĩyo ĩmwe ĩrĩa tuonete ĩrarehe thĩna mũno, atumia magoka makaingĩra gatagatĩ-inĩ, ũndũ matoĩ na matikamenya. He ndagĩka ĩmwe, ndĩrenda tũikĩrie na arua, tũgĩũka twambe tũthathaũre ngemi ici. Tũcithathaũre. O rũkemi o rũkemi rũkemi rwa mwana wa kahĩĩ rĩ. Na nongorio ici irĩcoka gwĩka atĩa kũrĩ ithuĩ? Rĩu tũrĩ agima ũũ, ĩno ngorio ici cirocoka gwĩka atĩa? Tũcoke tũranie atĩrĩrĩ, rĩu athuri we nĩ ũraririkana wega atĩ ũkĩigua nũ waciarwo na gũkĩrwo nĩ mũthoni guo. Na nongorio ici tũ ithuĩ arũme arĩa twĩ haha rĩu kahinda-inĩ gaka, arũme arĩa me age ĩno, nĩ marahota kũrongoreria ciana ciao maũndũ maya magatuĩka arũme akinyanĩru na mana ti itherũ arũme akindĩrĩku. Nĩmo maũndũ maya tũkũrania tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ kũnene.